Karibu tena thĩinĩ wa Kameme TV, ningĩtwo Tonyo Bugwe na thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa James Gakuya, twĩna Patrick Wainaina na Eric Ragaro. Wainaina na Ragaro nĩ ateti kuma mwena wa NASA, James Gakuya mũmbunge wa Embakasi North, na ĩno nĩ tabarĩra ya nditi mũno, no tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa mĩbango ya NASA ya mweri 30 Januari, marauga no mwaka makehĩta, nĩ tũgũkĩrora kana noguo tondũ mwana kiuga hau mbere na gũkaga gũkĩhinga. No kĩũria kĩrĩa tũreyũria after mweri 30 mwakĩhĩta, akorwo nĩ gũkehĩtwo rĩ, so what? Ndaigua ũkiuga atĩ ona mwĩhĩtwa, atĩ ona angĩhĩta kwa mũhiano, akorwo nĩ akehĩta, ti mũgarũ na watho. No he mũndũ ũkugĩte, na nĩ nyonire nĩ wega ngũrie kĩũria kĩu, ona muma ũrĩa wanyuagwo nĩ Mũngĩkĩ warĩ mũgarũ na watho, so how come ũyũ ti mũgarũ na watho? Muma wanyuagwo nĩ Mũngĩkĩ ti mũgarũ na watho. Nĩwanyita? Okay. Ũgarũ na Ndarĩria. watho nĩ rĩrĩ, nĩ kĩrĩa mekaga after kũnyua muma ũcio. Wanyita? Which means Mũngĩkĩ man. Actually, penal code nĩ yugĩte, I think section 175 or so. Penal code you handũ 60, 63, 64 yarĩirie ũhoro wa treason. Illegal oathing. Illegal oathing nĩ ĩho, but illegal oathing on what ground? Wanyita? It is very, it's never here or there. Rĩu ĩno tũraria oathing ya presidency ĩyo he mũndũ wokire akiuga atĩ nĩ mũgarũ na watho na nĩ high treason. Niĩ ndikĩrĩ professor wa law kana ndikĩrĩ lawyer, no hau ngũbingana nake tondũ gabuku kau gũgathoma nĩ direct gĩthũngũ kĩu na indirect ya ũndũ ũcio ũgũka na mbunge nĩyo ĩinterpretaga law, ti Gĩthũ wa Mũigai. Koguo Gĩthũ wa Mũigai law ĩyo athomire ona ya PhD nĩ very wrong. Gũtikorwo na kĩndũ high treason, gũtirĩ na treason. Treason yugaga ũngĩkorwo na meciria ũbange na ũ, na ũ, ũ, ũbange na ũrĩkie ũragano kana kũraga mũnene wa bũrũri, ĩyo nĩ treason. Nĩ ũrenda kũhutia Uhuru, nĩ ũrenda kũmũraga nĩgetha kĩ? Ngoro nĩ ya Ngai, Ngai akamĩoya hĩndĩ yake rĩrĩa arona nĩ wega amũkinyie harĩa amũrie ciũria ciĩgiĩ Kenya 1 2 3. Ũguo nĩguo njũĩ. Hau na hangĩ tũtirĩ na ũhoro na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũndũ ũcio Reke ndĩkie. Nĩ tũcokirie kĩndũ kĩrĩa mũririe, nĩkĩ thutha wa mweri 30 na kũnyua tondũ mumo wanyu nĩ mũĩ, nĩkĩ Tũgeka atĩa? What after that? Yes. Nomenya State House. Nomenya ũyũ arenda Tondũ ndĩrenda ndĩmũthomithie mũtwĩre atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo siasa. Reke ngũthomithie siasa. Raila mwarĩkia kũmunyithia muma 30th rĩ, no nĩguo nĩanyua mumo wa People's Assembly, which is totally no kũgeria mũrageria kũhaini, mũrenda kuga mũkamũcoa president twĩ hamwe. Ũguo. No reke ngũrie atĩrĩrĩ, akainũka kwa mũka karĩ kana Hau nĩ waciria. kana mũkamũroria? Reke thikĩrĩria haha. Let me, reke ndĩbundithie ũyũ kĩndũ atĩrĩrĩ, for you to be a president to nginya ũikare State House. State House nĩ nyũmba yakĩtwo nĩgetha ũngĩenda gũikara kũu no ũikare. You can be a president ũikaraga gwaku nyũmba. Twĩna president, former president wa country ĩgwĩtwo Venezuela, the poorest, the poorest president, no ririkane athiaga na na gakuno na bito athaga andũ eko gwake nyũmba, ndathiaga State House. Haya. Koguo presidency ti nyũmba, my friend. Ningĩ No nyita. Koguo Raila atuĩka president agathiĩ kwa mũka Karen ũcio, ĩyo nĩ anja ya Ningĩ na mbere. njĩra ĩngĩ. Anja ya kerĩ, reke ndĩkie anja ya kerĩ, so what? Athage Athikĩrĩria. Akenya, Thikĩrĩria. Karen. Ĩni. Athage Akenya. Ĩni. Akenya. Okay. Akenya aya nĩ arĩkũ? Kaunti fulani na fulani ihĩtũkĩtie kĩndũ gĩtagwo law yao, no nya makahĩtũkia atĩa? Makahĩtũkia na gĩthũngũ, "We don't recognize the presidency of Uhuru Muigai Kenyatta as legitimate president of the Republic of Kenya." No igua koguo kaunti icio kũrauga atĩa? Tondũ kaunti icio, you are bound by the laws of your county. Koguo nĩ kuga atĩa? Mũtwe wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Rogaro. Reke ngũthomithie ugire ngũthomithie ndĩrenda gũgũthomithia rĩu. Koguo kuga atĩrĩrĩ kaunti icio rĩ na nĩkĩo Suna MP oigire atĩrĩrĩ niĩ ndikuga ũguo tondũ niĩ gwitũ gũtiathuranirwo ithuĩ tũĩ gũtiarĩ na gĩthurano koguo mũndũ ũcio ũratwĩra tuge ũguo ũrenda tuge tũtikuga ũguo akĩingatwo ndaingatirwo wĩho. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ after how kaunti icio nĩ igathikĩrĩria mũndũ fulani merwo riu turenda tuthondeke budget ya county ino budget ino igwikwo uguo makathikiriria mundu fulani. To president no magakorwo president no magakorwo na jeshi. So toginya reke ngohe reason reke ngohe reason reke ngohe reason. There are countries in this world itari borithi na jeshi na ni country. Ngohe example one of the countries known as Iceland. Iceland nĩ bũrũri ũtarĩ jeshi ona ĩmwe ona mũthigari. Koguo to nginya ũkorwo na mũjeshi na mũthigari nĩgetha wĩtwo president. And again, nĩ mũkorwo mũna wabici cia foreign mission. Thikĩrĩria Gatonyo wa Mbũgua ngũtarĩria haha. Reke ngũtarĩrie haha. He kĩndũ kĩmwe ũrariganĩrwo. Na njĩraga kũgweta ũguo handũ o tũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Ona ngwĩciria twarĩ na mũhecimiwa Gakuya. Ũndũ ũrĩa kũrĩ reke nĩkĩo ndĩragũcokeria. Reke ngũcokerie. Ta tũrĩ oro mũgima. Reke ngũcokerie. Ngwĩre atĩrĩrĩ. Tondũ kĩroto gĩkĩ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩkĩrĩ kĩroto gĩkuũ. Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩwe Commander in Chief of the Armed Forces. Nũcio nĩwe mũnene wa mbirarũ. Tũrĩ hamwe. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ Wanjikũ atataũkagwo nĩkĩo. Presidency, what is the meaning of this word presidency? Kĩu nĩ kĩmũhĩngĩcaga mũno. Na ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ngĩkũria, Kenya ĩno rĩ, twĩna ma president maigana? Ngĩkwĩra twĩna president wa Supreme Court of Kenya, twĩna president wa Law Society of Kenya, plus many other presidents. Twĩ hamwe. Rĩu ũyũ nake aroka a people's president wa those counties that recognize him. So, president wa ka NGO fulani. Ona ni ha mũngĩkĩndwo president wanyu ha. So na njĩra nguhĩ ti kĩndũ serious gũkũoya serious. Mwagĩrĩire gũgĩkĩ take serious tondũ nĩ people's president, not the commander in chief. Reke thomere Gakuya haha. Countries without military: Costa Rica, Grenada, Kiribati, Andorra, Vatican City na Iceland. Koguo kũnjĩra atĩ ndarĩ na he's never here or there. Presidency nĩ ya andũ ti ya military. Ti ya military. Na nĩkĩo military ĩyo na thigari ihũthagĩrwo ũru. Ithuĩ tũtirenda thigari, tũtirenda tũgũruta wĩra na andũ. Nĩ twaigua. No ndĩrakũria ũndũ ũmwe. Costa Rica na Vatican na icio ciothe watũhe. Acio marũmagĩrĩra gatiba yao ya bũrũri ũcio. Kĩu metĩkĩrĩtie nĩkĩo marĩaga. Tuko pamoja. Gũkũ Kenya watho commander in chief nowe president. Na president no mũhaka akorwo na jeshi. Ũyũ ũngĩ arehĩtithio etau. Nĩ haugĩte katiba-inĩ atĩrĩrĩ, for you to be a president you must be the commander in chief. True, it's yugĩte atĩrĩrĩ, the commander in chief but not must. The president commander in chief kayo thikĩrĩria, the president shall also be the commander in chief, shall also be the so you can be a president who is not the commander in chief. Optional. Therefore shall. It's not an option. No igua. Ni tondu kwina kiria. No ithuĩ tũtirenda thigari. No mũgĩkorwo mũbũrũri ũrĩkũ? To mũgĩkorirwo mwĩna ka Ireland ka. Ta rĩu niĩ itagĩbocetwo gũborora ira. What I'm telling you. Thiaga ndĩ wiki. Nĩ wendi wakwa. Koguo to nginya ngona mũthigari ũkũnjukuma kũu. Na tũtirathi nginya. Ũkũmĩiga karũ tondũ no ũkĩmĩigĩre in space. County citũ tũtirathi kũiyana. Tũtirathi ungumania. Ngũrĩkĩrie. Gũtirĩ county ona ĩmwe ĩgũkorwo ĩhĩtũkĩtie People's Assembly thutha wa kũhĩtithia kwa Raila kwa mweri 30. Icio county ciothe no nginya tũgaci debate ciothe icio ciothe no nginya tuka suspended. Thank you. Thank you. Kenya. No to nĩ thirikari sitting kwĩna thirikari iriko. Hau na ngeithia. Hau na nĩguo weka wega mũno. Weka wega mũno. Itirĩ hĩndĩ gĩkorwo ikĩhũthĩra igoti rĩa Kenya rĩrĩa taxpayers money twagĩrĩire imaramari mbeca. It can't work. Okay, thank you. Igoti rĩa Kenya magakorwo me Uganda. That is the first question. What is Kenya? Mũkĩrĩoregani. Aha. What is you are not in the constitution. Mũrĩoregani na katiba. Constitution yugĩte atĩrĩrĩ, reke ndĩmũrie kĩũria. What is Kenya? Article 5 yugĩte atĩa? Article 5 yugĩte atĩa? So Kenya nĩ territorial boundary ya Kenya nĩguo. Koguo ũngĩuga atĩ ũgathi uge andũ ati Kenya rĩ, ũratũmĩra constitution ĩrĩkũ? Article ĩrĩkũ? Magakorwo moinĩte watho. Watho ũrĩkũ? Watho ũrĩkũ? Where in the constitution? Gũtirĩ county ona ĩmwe ĩgĩkorwo ĩtĩkĩrĩtio na watho. Ĩkorwo ĩkĩbandi imaramari. Constitution nĩ yugĩte county. Imaramari ĩrĩkũ? Yes. Yes. It can be suspended. Under what expense? Reason of suspension. He ĩmwe. One, angĩkorwo governor na deputy matirarutania wĩra ta Nairobi. So Nairobi should be suspended, we get a county commission. Na nĩyo mũrenda nĩgetha mũrute Sonko. Kana Makueni. Nĩyo mũrenda kũruta Sonko. Gũtirĩ thirikari ĩngĩtĩkĩrio nĩ thirikari city ya Kenya. Ya county. Article 290. Article 292. Article 292 suspension of the counties. Article 292 you get it. You can only suspend counties angĩkorwo one governor na deputy matiraruta wĩra. Nĩkĩ mũthathoga Nairobi nĩgetha mũrute Sonko nĩgetha mwĩkĩre andũ anyu? Gũtirĩ mũndũ ũrathoga Sonko. Na nĩkĩ mũrathoga? This marriage is done. He should not even get Nairobi. Sonko is the governor of the city under the law. Then Raila will be But under whatever Raila it is outside the law. Okay, okay, kiria kingi. Nĩ twaima hau tondũ reputation ya Raila Odinga. Yes. In the international community. Ũcio nĩ ũndũ mwĩcirĩtie tondũ okay, anagĩkorwo akiuga wakĩra democracy na maũndũ maya mangĩ mothe. So what? Mabũrũri marĩa athiĩte kwĩra mamũrore na nĩwe wathiĩte Amerika kũmera ĩhĩ nĩ mwatiganĩirie Kenya, nĩ mwagĩrĩirwo kũrora Kenya mũno rĩu. Rĩu nĩ mahanĩte kao namo mamwehereire nginya ngwĩre to an extent Godek we mwenyewe makamwĩra retire ũtuĩke a statesman, ũtuĩke an elder, ũheo wabici na ũheo tũndũ tũtũ tũngĩ. The package was there and the talks were there. Godek aramwĩra retire. No, nĩ gũthiĩ atĩrĩrĩ, reputation yake. Nĩho reke ngũcokeria. Tarĩu tareke ngũrie ona nĩ ngũkũria ngũgũcokeria gĩta kĩũria. Hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩrathuranirwo mweri wa ĩnana na gĩgĩthiogonyanio na gĩkĩiywo twĩna president rĩ, reputation ya mũtongoria witũ wa bũrũri ti Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, we amĩonaga atĩa na amĩciria atĩa? From there, hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩacokerwo gĩatuĩka gĩcokerwo na gĩcokerwo strictly according to the law, na gĩoka mageria gũthiogonya tũmaũndũ ũguo na maingĩria kawatho kangĩ haha rungu rĩ, we reputation yake rĩ aramĩoya atĩa? Ngenda kuga ũrenda gũthondeka Gatonyo wa Mbũgua ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũretia right citũ na hĩndĩ ĩrĩa Raila Amolo Odinga aretĩria bũrũri ũyũ right ciao, kũu nĩkuo gũthũkia reputation. No kaĩ right cianyu cikorwo right cianyu ciohetwo nĩ Uhuru Kenyatta. Nĩ na Jubilee. No, listen to me here. No nyite kiugo gĩkĩ wega mũno. Ũrakwĩria Uhuru mũrigo ũtarĩ wake nĩkĩ? Ti Uhuru ndakwĩria. Uhuru tiwe warĩ referee wa gĩthurano. No, listen to me. Arĩ candidate ta Raila. Yes, and he was the leader of this nation na nĩ angĩakũmirie andũ aya mere atĩrĩrĩ. Ta reke ngwĩre. No wekithagia gĩthurano. Reke ngwĩre mheshimiwa. Nona gwaku kũrĩa gũgwĩtwo Embakasi North. Nĩ Embakasi North. Nĩguo. Ingĩthiĩ kũu ngore ũtongoria wa kũu wĩ mũũru rĩ, atĩ bara cina marima rĩ, garbage ndĩrogotetwo rĩ, ndikuona andũ acio mekũu. No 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 nĩ mũhiano ndaheana, niĩ nguona Gakuya. So kendekia. So hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩathurano na kĩagĩa na ngahĩha rĩ, kwĩna IEBC na nĩ independent card kĩrĩa rĩ, nĩ independent institution rĩ, na nĩ ekoreka rĩ, na president dana take action against them. Kĩndũ gĩtagwo independent office. Independent office. Independent offices rĩu ningĩ ũrenda gũtuĩka president. No, it should be not micromanaging. It cannot. Let me answer this. Let me answer this. So you want the president to be the IEBC? Nĩ gũkũgera andũ acio. Let me ministers marĩa marekire ũguo. Tiga kũmũtetera mũno. Reke ndirikanie Wainaina kũrĩa tũroimire. Nĩ arariganĩrwo atĩ no Raila Odinga no ũrakomire barabara-inĩ kũrĩa arauga ndekwenda Isaac Hassan na no aragĩthiĩ gĩthurano na Isaac Hassan na commission ĩrainũka ĩrabomirwo ũrĩa arendaga yabomu ũrĩa arendaga ningĩ ũrendaga ningĩ president atuĩka ame micromanage. Raila Odinga's name gĩthurano ngwambĩrĩria hau gĩthurano gĩekwo mweri 8 na gĩthurano twauga ithuĩ gĩtiekirwo ũrĩa kwagĩrĩire. The first people AU ĩgũtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbeki, EU na US ĩgũtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Godek. Marĩ a mbere kuga the election was free and fair. Marĩ a mbere kwĩra Raila accept and the same word Move on. Nĩguo Raila akiuga ndigũthiĩ igoti-inĩ. Andũ makĩnyitwo arĩa manyitagwo na mĩrango ĩgĩtuo ya maobici mamwe marĩa matuirwo, I don't want to go there. Tukiuga nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ. The same America macokire kũmaka, the same court saying the election was done, not done well and shall be repeated. Ndikwenda gũcokera marĩtwa macio. So what was the reputation of Godek and America? What was the reputation of Mbeki and AU? What was the reputation of EU and all the EU countries? Because they were there. After that, before we come to reputation of Raila, I'm giving a history. Before tokete reputation ya Raila, the first reputation we saw where the countries that we think are friends to Kenya, where they are, they should have said, let's wait and see and get our things right. Matiokire ũguo, marũgire mũthenya wa mbere. Now come to Raila's reputation. Raila has written his history in gold since 1980s. His history is written in gold. That nie mwene, I was born in 81, has followed Raila's history to today. And my heart is so open and clear. At Raila ena history igekenerera. Reputation ya Raila ndegũthũka ũmũthĩ. He wants justice in our country. Justice ĩrĩa ĩtaonekire mweri 8 nĩ ũrĩa gwathire. Koguo reputation ĩno marauga just because Raila ndegwĩtĩkĩra kuoya gĩtĩ gĩkĩ gĩa kũheo, reputation yake nĩ ĩgũthũka. In fact, Godek reputation yake nĩ ĩthũkĩte tondũ ithuĩ ona nĩtũraigua mũno, ona tũramuona nĩ rĩera ritũ rĩa oxygen ya Kenya ranina. Gatonya wa Mbũguo niĩ nĩngwenda kũgamba mũgambo. Njuge nyambe ndirikanie mũthuri ũyũ kũrĩa tũroimire. Andũ arĩa maretagwo election observers othe acio arenda kũgeria kũhaka ndoro moigire the process was fair, free and fair. Thank you. Ũhoro wa nyamũ icio ingĩ ciacokire gũtuĩka nĩcio iraribawo nĩ maraga rĩ, icio mũreta saba na gũkua kũrĩ icio, forget it. No kũrĩa ithandũkũ, na that's why twacenjirie watho tũkiuga gũtanagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo invalidation ya kura power kana wiru ya Wanjikũ ithandũkũ kura icokerwo ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo tũrarũĩra tũ na andũ aya maragaga kuga tũthiĩ Kasarani kura citũ othe nĩkĩ nĩ kũndũ ithiĩte tũgĩtere ici moigaga nĩ macindĩte Gatonya wa Mbũgua. Tondũ kĩhoto kĩrĩa kĩho kĩa ma nĩ atĩ Wanjikũ nĩ arĩkirie wĩra na ũngĩmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Raila ore ndagathiĩ baroti ya kerĩ nĩ kũmenya atĩ you will be humiliated twice. No, nĩ kũmenya thoni icio nĩcio atendaga. Nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ekũiywo twice. Ndikũrara na koroti no aragaro reke ndĩkie. Andũ acio waiga atĩ Godek ũrĩa ũngĩ gũtirĩ blame ũngĩmaikĩria tondũ acio, let me tell you, ũngĩrora kĩrĩa kĩaribairwo nĩ igoti rĩgĩtua cira rĩtirĩ kũndũ rĩoigire kura iria cithandũkũ nĩ njie. No nĩ ũhoro wa fomu. Reke ndĩmũhe anja. Please, reke ndĩmũhe anja. Mũthenya wa mbere, let me give you an answer. Ndũngĩtwĩra atĩ kura iria ithandũkũ nĩ njie. Ndũkũhenania ndĩ haha. Mũthenya wa mbere, reke ngũhe reason. Mũthenya ũcio wa mbere Orengo e igoti-inĩ. Orengo akĩhoya maũndũ merĩ. Survey hingũrwo na kĩ na kura hihingũrwo. Mũndũ thikĩrĩrie ndĩkie. Mũite agĩtĩkĩra. Let me finish. Nĩ thũire mũndũ ũtarenda mũndũ arĩkie. Mũite agĩtĩkĩra. Mũite etĩkĩra rĩ. Mũite etĩkĩra rĩ. Lawyer ũyũ ũngĩ akirega akĩhoya ndagĩka 30 mathi marie no nyita macoka makiuga ehe matigwĩtĩkĩra ithandũkũ rĩhingũrwo. Lawyer Orengo thaa thita cia ũtukũ, it was Lawyer Orengo thaa thita cia ũtukũ kwarĩ it is on record and let it be on record. Kwarĩ na mahoya merĩ. Then Lawyer Orengo akiuga atĩrĩrĩ ũguo mauga rĩ nĩ gũtuĩke guo no tũkĩhingũre sava. Gũtirĩ mũndũ wahoire nĩ kwahoirwo tiga kũrega. I wish we can get the clip. No, ona Mũite nĩetĩkĩrĩte. Ona Mũite we mwenyewe nĩetĩkĩrĩte. Na Mũite athiĩ kwaria rĩ, inyuothe mwambũrũrũkire mũgĩũkĩra ũguo na igũrũ. Mũkiuga atĩ tiguo tũkũiguithanĩirie. Ndagĩka 30 mathiĩ kwaria kĩ? Okay. Magĩcoka Kasarani tũite mathandũkũ. Ndagĩka 30 igoti-inĩ mathiĩ kwaria kĩ? Nĩgetha Mũite acoke kuga ĩhĩ tũtigane na maratathi macio tũthiĩ sava-inĩ. Mathiĩ kwaria kĩ? He SMS ndĩrandĩkĩrwo na he mũndũ ũroiga we actually want Raila Odinga ehĩtithio. Thank you. Because this is the start of his destruction. Thank you. Nĩ njega. Ũguo aroiga, that is a person who This is the start of his end. Ũcio ndĩramenya history ya Raila ĩhana atĩa. Raila is good when you think his end. Raila will wake up and Raila will save this nation. Rĩrĩa meciragia Raila nĩ athira nĩ rĩrĩa moire gĩtĩ makambia gwĩkĩra tai ihanaine cati ihanaine mĩbuto ihanaine thikũ ici irahana itirahanana. Then Raila Raila is taking over from that year. Ito kulingana na statement yake. Arara Raila will topple the government from that year, so will take over. Nobody has said those are your words. What I'm saying, Raila will be my legitimate leader. My legitimate leader. Mheshimiwa Gakuya tareke ngwire. Kahinda nĩ gakinyu. Ona tareke ngwire. Gakuya wena president. Tareke ndimwire. Kahinda nĩ gakinyu. Ndo abotigo nina tũtiracokerio kĩũria gĩkĩ. Mũndũ oiga this is the start of his end. Okay, this is the start of Raila's coming up, and he has youths, young people like me, aria marona Raila as the leader uria agatigira andu aya marona mbere. Nie ndi mwanafuasi na murutwa wa muthe Raila Amolo Odinga. Koguo agĩkorwo nĩ agũthira rĩ, nĩ kuga niĩ na arĩa angĩ nĩ twathira. Na hau nĩho ingĩmwĩra niĩ Eric Ragalo ndithirĩte, ndĩrĩ o kuo na nĩ ngakorwo kuo. Koguo Raila angĩthira ithuothe ciana ciake nĩ tweka atĩa? Na nyongera kiugo kĩu hihi nĩgetha watho wone ha kũmũrutia. Watho wone ha kũmũrutia. Angĩkorwo Uganda Besigye Besigye nĩoire Bibilia akĩmĩoya igũrũ na gũtirĩ handũ watho wonire ha kũmũrutia. Exactly. Akĩrĩ the same. Ona ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũyũ. Destruction iyo arona ri ta riu ndironire Alfred Ketel uria matengeretio muno na Mheshimiwa Gakuya haha aroigire gwathie dictatorship iyo ya muhiriga ucio yathie noguo ringi ni tukujoin NASA. Today Sakaja nioiga intimidation ya andu anini, the youth in this the young politicians in this nation ikinye muico, and this is total nonsense. Uguo niguo iga haha akire akiruta Babu Owino, akiruta Owino, akiruta Owino. Na niho ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũreka rĩ, Jubilee matongoretio nĩ njamba ici ciĩtĩtwo citongoretio nĩ njamba ici no rĩrĩa tũrarũa ithuĩ no inyuĩ mũrenda kũ distract bũrũri. No ithuĩ tũtirĩ na haro twĩnacio na kũu nja, no watũgĩcina taĩri. Na nĩkĩ mũracamonirwo State House? Nĩkĩ mũrenda mũthiĩ mwarie? Mũrathiĩ kwaria kĩ? Wewe mũmbunge aragũcamona atĩa? Wewe mũmbunge ũracamonagwo nĩ speaker kana ũcamonagwo nĩ speaker kana what was done? I was not summoned. But why were you in court? And why were you in court? Why were you in court? I was fighting for my democracy. Which democracy? Na bunge kĩhĩtũkĩtio ũrĩa ahĩtũkia. Na no athurirwo. The parliament is supreme. Gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũredress angĩgua nĩ akunywo. No yo ti kuga atĩ nĩ Na ithuĩ twari dress. No, wakunyagwo no. Na ithuĩ twari wakunyagwo no. Na ithuĩ twari dress nĩ mahĩtia. Ti democracy. Those are issues of Jubilee. Leave it. Na the issues of NASA because wathurirwo nĩ NASA. All right. Wathurirwo nĩ NASA. Wathurirwo nĩ NASA. Koguo to withdraw kura citũ mũtigwo. We wathurirwo nĩ Jubilee. Ithuĩ twakũheire kura. All right. Rekei tũtithie tabe tu. Koguo ndũkarutwo tondũ kura citũ. Eric na Wainaina nĩ tũtithie twambe tũhuhie na tũgĩcoka tũka gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria gũkũ nĩ kũhiũ ĩno nĩ tabarĩra ya nditimũrano. Tũgĩũka tũkũria kaũndũ kanini kegiĩ mĩario. Dialogue nĩ ĩkoretwo ĩgĩthinĩkĩrĩrio mũno kuma mabũrũri ma nanja, kuma ikundi cia kanitha, no gũkoneka hĩndĩ ciothe nĩgetha hihi NASA ĩthikĩrĩrio karĩguo moka makoiga ũhoro wa mũhĩtwa as a tool ya kuga ĩhĩ mwaga gũtithikĩria nĩ tũkũhĩtithio. Na hau nĩho tũkwambĩrĩria tũgĩcoka ndũgathiĩ haraya.